Mĩhang'o kĩharo-inĩ gĩa Thĩka no ta ya njũkĩ mũhũnga-irũa meharĩria-inĩ ma igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria o ũndũ ũmwe na kũmwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kuria atanyĩtwo gũkamũkĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA thinacara cia rũcinĩ kũrĩa mũthabara wake ũkambĩrĩria na ũhungure matũra-inĩ matiganĩte o nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Thĩka. Mheshimiwa agakinya thinacara ya rũcinĩ, koguo tũra expect nĩ agakorwo na, ka, na, na stopovers. Nĩ oka akĩrũgama kũndũ ta Gĩthũrai akageithia andũ, Juja, Ruiru, wĩteithie. Koguo tũra expect gũkinya kĩharo thaa 5 cia rũcinĩ. Gũtanyĩtwo andũ 10,000 kuma ituri-inĩ ciothe cia bũrũri na angĩ aingĩ magĩtanywo gũkarũmĩrĩra igongona rĩrĩ nenda-inĩ. Koguo message ĩrĩa agakorwo akiuga rĩ, everybody ategete matũ, ona niĩ ngakorwo ndegete matũ kũigua nĩ message ĩrĩkũ arenda gũtũhe, tondũ rĩu nĩ acenjia kĩ, nĩ acenjia status. Akenya metereire na kinyi kũigua mwena ũrĩa Kuria egũikia ũritũ wake wa ũteti ona gũtuĩka akoretwo eyũmĩtie na kĩama gĩake gĩa Chama cha Kazi. Nĩ gĩkoretwo gĩgĩtamba mĩri nginya icigo-inĩ ingĩ cia bũrũri na tũgakorwo tũkĩona twĩna aspirant rĩu kuma o kona o yothe ya bũrũri. Kuria ahithũrĩte atĩ ndegũcoka ihenya-inĩ rĩa kũhũranĩra ũmbunge wa gĩcigo gĩa Gatũndũ ya Mũhuro na ũguo arũmĩrĩri ake metereire atangathe njĩra ĩrĩa mekũrũmĩrĩra. Rĩu ti ũrĩa tũroĩ mũmbunge wa Gatũndũ, ĩ tondũ korwo nĩ kaũndũ kanini areka rĩ, na akĩrĩ mũmbunge rĩ, angĩikĩire Gatũndũ. No rĩu wona okĩte Thĩka, ũcio nĩ a regional leader wa gũkũ gwitũ Kĩambu. Ũrĩa Moses Kuria ahona nĩguo bũrũri wa Kenya ũkũhona, biacara cicoke muoyo, andũ arĩa matararĩ na mwĩhoko magĩe na mwĩhoko. Moses Kuria nĩwe njamba ya rũrĩrĩ na njamba ya rũrĩrĩ ĩkũrĩkia gũkinya bũrũri-inĩ. Ndĩrenda kũmwĩra nĩ mũgũkorwo mũkĩona mũno tũgĩteng'era na tũgĩthiĩ ground mũno. Mbere ya mũtino ũcio, Kuria arĩ mũrũmĩrĩri kũna wa mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto. Atongoria matiganĩte ta William Ruto, Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ nĩ makoretwo makĩmũcerera thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona Dubai. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.